Gĩkũyũ akiuga wĩra nĩ wĩra na gũtirĩ ciringi ngarange, bata nĩ yũmbe moko. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kenyũ na Kenyũ tũrĩ mwena wa Ponda Mali gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro, harĩa tũkũnyitanĩra na Muniũ wa Caga ũrĩa ũrutaga wĩra wa kũhũra ndawa mĩciĩ-inĩ kana fumigation, atũtarĩrie ũrĩa thabarĩ ya wĩra wake ĩkoretwo. O kĩroko Muniũ akua mbombo yake na gwĩkĩra matonyo ma kũhũra ndawa, akoragwo na mwĩhoko mũnene wa kũinũkia ciringi ndukũ ĩkĩira. Nĩ wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 5, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie thutha wa biacara arutaga kũiywo na kũmũcokia thutha na gĩkĩro kĩnene. Wokire rĩ rĩciria thutha wa wĩra ndarutaga wa biacara kũiywo, na arabu Covid yoka nda observe ta estate ici citũ nĩ estate ciĩna population ya igũrũ mũno, ũgakora indo ta nyenje, ngũngũni nĩ indo iragia andũ mũno, na ndarora the society ngĩona hatirĩ mũndũ ũrahota kũ hold situation ĩrĩa andũ aitũ menayo. Muniũ augĩte wĩra ũyũ nĩ wĩtigĩrĩtwo nĩ aingĩ kumana na tũtambi na nyamũ iria ahĩtanaga nacio ta nyoka na njũkĩ, ĩndĩ kũmĩrĩria na kwĩhe ũcamba wĩra-inĩ ũyũ nĩkuo gũtũmĩte athiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ona agĩthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. O ta mawĩra mangĩ, ũyũ onaguo no ũrĩ moritũ maguo. Nĩ ũgũkora ta rĩu kwa mũhano mũndũ nĩ agwĩta gwake mũciĩ, no ndũkũmũkora we mwenyewe, ũgũkora mũruti wa wĩra. We waruta wĩra ndũngĩtia mũruti wa wĩra mbia, ũra depend na ũrĩa ũgũtũmĩra nĩwe mwene mũciĩ. We wahũra nĩũĩ nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ, ũgakora mũndũ ũcio akwĩra nĩ ngũgũtũmĩra mbia, nĩ ngũgũtũmĩra mbia, mũico mũico akamania na gũgũtunya. Na rĩngĩ nĩ estate iria ũroragĩrwo ngĩti-inĩ, ndũngĩtĩkĩrio kũingĩra. Rĩu rĩrĩa waingĩrire rĩa mbere, warorerwo ngĩti-inĩ wonwo nĩwe ndũngĩingĩra. Mbia ciaku nĩ ciathiĩ ũguo ndũkarĩhwo. Muniũ nĩ kĩonereria kĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ mwena ũyũ, haha agĩikia rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa macagũraga mawĩra. Kĩambĩrĩria kĩa ũhoro ũyũ ngĩwanjia rĩ, ndonekaga na mbombo ng'ong'o, andũ makarigwo nĩ atĩa ndeciria, no nĩ ndĩkĩtie kũmenya kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ndambĩrĩirie ndĩ iki, thaa ici ndĩna andũ erĩ marokaga wĩra specifically kĩroko, na ndĩna angĩ andũ ta atano a ciĩbarũa. Rĩrĩa wĩra waneneha nĩ ndĩmetaga gĩbarũa. Nĩ ndĩkĩtie kũmenya kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Thabarĩ ya mĩaka 5 ya Muniũ wa Caga wĩra-inĩ ũyũ ĩkoretwo ĩrĩ ya mĩambato na mĩikũrũko, ĩndĩ anyitĩrĩire nĩonete umithio mũnene wĩra-inĩ ũyũ, akiuga ye nĩ mũira wa kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Ponda Mali gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.